ndurabatara ki utidoki ukiheo free hotspot na njere thirikari ino tukirora uhoro wa digital there is an issue na electoral system o hede koragwo ni kureiwo tuko tu different atia no the supermarket ri kanyamo ko gaskana wo kira wawura ko ni mugate gaskana ikonania bei oh yes how about tukivote ni tukira features nyingi muno hari ballot paper on a ballot box enore nekero ipus electronic point of ya guskani ate okoro da votera president Justina re hauma na code ya Justina ballot egeriore ekaridi immediately bomas ate Justina ni aheo kura kuna the only purpose ya maratathi na kugira ballot box nitude wathugaga must be verifiable no already re mogeda gotarare no haria ne onire already Justina ni ahiro kura by the time turahiga 6 o'clock ni kuona nirio no hotete not unless tukuga gutarwo rege physically tukotu ishua kuko iyo ni ndathi kiongagerera ekethi kiongerera 2 3 uguo orete ka supermarket nda mukenya nyite uguo how ne otokuga technology no nirateithia mukenya wothe atiri uyatangatho inyu muthie mawira manyu tete ni kuruirwa ngano uyire no kogo ningenda meciria uguo irateithite electoral system tondu no magatugiga no to vote online ndo wathugwete verifiability no account no tugika maundu tatuure ni tukuga technology to ni athie ko ni athie na mbeca ici ni tuona haria ciathie undu roka okay nyongerere kaundu agweta BIC ri stiagiriro kuhuthirwo na njira ya marenda kuhuthira na ndrenda kuongerera o kaundu kamwe taru wathi government services huduma e-citizen na nirari hacked tugike no ndina thirikari ndina getekera kuri ndurathire na mbere no kwe undu urathire na mbere mane ati kwe undu urathire na mbere no ucio tiguo ndrenda kwaririria kuria ndrenda kwaririria ni undu konie convenience fee irihagio o wenda wafatara service oyothe tondu kwe andu mathondekire service iyo ikorwo available riu bia ta ici cironeka ri ciagirirwo ku fund research na uthondeki wa indo ta icio nigetha mu Kenya ri ndagikio bia ta icio convenience fee tondu tariu hora ithabu riri ciringi 50 per service na tugeta akenya milioni 1 neo mahuthagira services icio per day no na icio ne bia cigana per week per month bia cithiaga kwi private individuals tutoi nia ona tutoi kana ni marihaga igoti kana matirehaga riu tungiona bia ta ici ri twagirirwo gwiciria ni njira iriku cingiteithia mu Kenya makiria handu ha guturehera internet to yate Safaricom ni hotete gutuhe eno ni kambuni yandikite andu mawira ni kambuni nginya ithue tugurite share to investors no ka guthukia wira kambuni yo iraruta na he wira we wagirirwo kuruta ta thirikari utararuta uria kwagirire na wina nginya grant na support teno niki kingituma tuthie na mbere gutembia na nyongere huduma number to be part of this kiria gitumaga onaga IBC kiuga atiriri kutiraina voter registration andu matina turn out ku register ni no nyende huduma number ino matige kuga ni optional mwege ni yakira mu Kenya no waheo ni wa register we mu Kenya ni wa register we taxpayer ni wa register we voter nigetha na budgeting ya IBC matige gutira makiga we are overwhelmed ngaki tuge we ni register automatically because voting yate ni undu wa gucagura is a right you have to vote oko everodi yo no huduma number no magia mfanga tondu tocio nigetha na KRA kamenyaga 18 year olds aya ni moka kava market failaria nili no ni turamenya ni twama on board system nigetha tugerie go save pesa ira huthika one registration ekahura kira kindu ona census ri bakamenya aya ari maikaraga go azin igathi kongerereka angikola asia kwa na andu milioni ya hari kwena milioni na ngiri magana matano tondu system ni rathi ki update yenyewe iyo ni technology ma internet hotspot o maratuhe na nikio ndera mu Kenya githomo kivata sagura imundu wena idea tigai na domena besha niguo thengio muno asanti ndaririkana miaka ya katene ngirwo
Nĩ kũrĩ international driving license ngĩkorwo interested kũria ngĩrwo ngĩrwo ĩyo no tware ngari India no Kenya no thiĩ Uganda no ndĩreria kũ imagine card ĩyo rĩ no ĩhũthĩke na motungata maingĩ ũguo hau nĩ horoka no ĩhũthĩke na maũndũ maingĩ services nyingĩ ona president aralaunchire kĩndũ kĩretwo ID4 the international ID registration ona to mwaka tũhũthagĩre ma passport maya no are they willing to invest na nĩ ona direction ĩrĩa maratũtwara rĩu gũkũ gũkorwo na ma conference tautia wa passport to nĩ watũrehe nĩ ngwandĩkĩte haha ũhoro wa passport ID4 nĩgetha the world makĩgeria gũcab icio ma terrorism money laundering maenda makorwo na identity ĩmwe ati we Muthoni we Kenya we nĩ tũende details ciaku ciothe ona wathiĩ US rĩ tora wait window orire korwo nĩ twarĩ na nyamũ ĩyo ID4 rĩ ĩrahũthĩka the whole world rĩ nona wait window nĩ angĩamenyirwo kũrĩa ũrĩra tondũ okorwo nĩ maroranga biometrics agaki nĩ mangĩamenyire kũrĩa thĩ na nĩ marokete kũ launch gũkũ na president arega in 90 days dirikani aregete in 90 days nĩ October nĩtũgũkorwo na kĩndũ ta kĩu nĩamenyere athiĩ agĩpromisaga andũ no ID4 yo na passports rĩ ona wathiĩ ku book a flight urero wewe resident wa Kenya we citizen wa Kenya na no uthie kuna Mũgĩkũyũ mũnjirũ I think no you are allowed I think that was the purpose no mono go deal na maũndũ ma terrorism na money laundering tondũ kwena icio nicio threat should threaten democracy the world right now thengio mũno na passport ni immigration ni kwena thĩna irathoma hĩndĩ ngĩgerwo raini iria irarwo kũu macini nĩ breakete down na kinyagia maratathi metereirwo marutwo mabũrũri mananja harĩa andũ ndĩrarĩka mandũmĩire message maroria Muthoni tũrarĩra bũrũri wa Kenya gũtirĩ mawĩra nĩ macini tũtangĩkona ithuĩ Kenya cia kũpre maratathi kai mabataranagia nake kai makona gĩthũngũ kĩrĩkũ kĩu thĩna ũrĩa wĩ kũu rĩ nĩ ũndũ ũkoniĩ pending bills atĩ kwĩ suppliers marehire macini matirĩ marĩhwo kwĩ suppliers magĩrĩirwo kũ supply mabuku macio mathondekaga passport matirĩ marĩhwo koguo kĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo gwĩka nĩ kũ disburse mbia CDA it's as simple as that ti ũndũ complicated ko thirikari ĩrorera mathĩna mathire ĩremwo nĩ kũrĩha yambe ĩtige kũrĩha arĩa marutaga wĩra ũcio yethe njĩra ĩngĩ nĩ tũrĩa twĩka ngakomba tara ngarĩha branch no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ ũkĩ-apply passport ũrĩhaga in advance nĩkĩ kĩratũma gũkorwo kwĩna pending bills mbeca itirahũthĩka wega toguo gweta atĩ kwĩna misapplication of funds ungumania twĩna economy ĩrĩa ĩgwetagwo vendor driven atĩ andũ a thirikari moyaga project ti tondũ wa ũrĩa ĩgũteithia andũ no tondũ wa kĩrĩa makuona thĩinĩ wa project ĩyo tarĩu mbia nyingĩ thĩinĩ wa 80 billion ici cigũthiĩ mĩhuko-inĩ tondũ the intended purpose is not what is driving them at the moment. Koguo rĩrĩa tũgatiga gũtwarithia maũndũ maitũ tũrorete vendor na cut ĩrĩa mũndũ akuona nĩguo tũkanjia kũhonia maũndũ tondũ ta ũndũ ũcio ũkoniĩ passport it's very painful atĩ ũra apply passport rĩu passport yoyaga wiki igĩrĩ kahinda gaka ũgweterera nginya mĩeri 8 na turauga we are a digital economy it's shameful no koni kwenda yumehenyo kongongerera mbeca Kenya ongerere horo wa paper tukiuga decriminalize industrial hemp na nĩ ndwarĩte mswada ũcio bunge na ndirĩ ndaigua feedback no tũgĩthoma tweragwo paper yumaga webuye no mũthethio ũre tissue na ũrie mũndũ tani ũrĩa ũndehagĩra gwakwa nĩ athiĩ around akĩendagia ngĩmũria Erastus nĩkĩ wongereire tissue akanjĩra kũrĩa maroya rĩ marero karatathi kau pal ĩrauma mũrĩmo industrial hemp ĩno tũngĩmĩhandĩte rĩ andũ aya rĩ mangĩragũrĩra farmers aitũ magathondeka tissue made in Kenya thirikari ĩkona taxes farmer ena mbeca citawata pesa mkononi nĩ arahota dispensable income nĩ arahota kũgũra indo koguo tũngĩthiĩ back to industries citũ what is working for us tũngĩongerera mĩtĩ handũ ha industrial hemp nĩtũgeretie kuongerera mĩtĩ no nĩ ũronire ũrĩa tũraugire rĩu tũraugire forests cihingũrwo no ona cikĩhingũragwo rĩ gũtirĩ na mĩtaratara ya ku-ensure atĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo gũtinio ndĩratinio koguo maybe it's time for a different source
otaguo aragweta undu konie hemp tondu that's a part we've not tried before. Na hemp is short cycle. Ikoraga in 4 months. No, the shortest I think the 1 year. No, 1 year they do 3 cycles. What is the shortest in terms of cycle and is environmentally friendly? Friendly at there. Hemp no dava fertilizer irero nirathukia environment. Rikana kwena carbon credits, kuna issues ya global warming na climate change. Kutara kidogo short cycle and environmentally friendly kidogo kigehadwa ni any farmer. Na biashara orejugire government role yake ni create a conducive environment. Toka oreda kwa jeriria kie textile. Omenye textile hada wukuna. Wethie webuye kuni kukwina maratathi. Oworere farmer. Nona hau ne thirikari kaigire ya control ore farmer ra benefit. We oreda guthondeka nguo. Guko ne ya textile. No menye hemp different. And hemp ino ri ithiko ndigwa kuri mimere thia through tariu ne thimagwo igathie gikiro fulani. Yes. Ikategorize twa industrial hemp ino under drug kana ringi cash crop na food crop no kira tumete dware mswada bugera re could decriminalize. It is a narcotic according to Adosho 119-50 kere. It is a narcotic. No na mane twera de na ureview sio ege decriminalize ori ego koroi cash crop. Na ide industries na investors are mo kare are meda uthondeka crit unenda gwaka nyumba concrete ori no ya hemp crit re tukamera inyo murenda gweka atia guthondeka crit ere kuhandwo ni ya crit breed yo ni ya hemp crit ati machine ira thondeka crit ori maragura material gwe farmers ori komo Kenya. That is the argument. Na njere mo Kenya tutire handu mukugucia ona njohi ne nyuago na tuti controlaga we Muthoni ne tumenya rucio ne ndraro kawira okoyo akonywa ndukunywa wina responsibility. Ile fata witu ne to explore oria mo Kenya akuhuthira mugunda wake wega andu mete kuna kidogo carbon credits. Adware mena metere ni mararehwo na gutira mutaratara Kenya bado wore madu marerehagwo mwena mete ni murakabisho the set of green gases mukarehwo ni industries. How is very possible that industry no ego kuri aria mego komena etagwa te society ori ni mwefagite kuko mwenderia yari issue emissions ya ori inyu ninyo muramenyora murarehwo me community ni kuko tokiwa andu makoro na ideas issue nisho turauga nano ya tissue mahuti tissue na paper mahuti ruri kuhada wo breed okoro ni ya tissue ihuthagira the leaves ko tukahadere na leaves nene okoro ni cia flour food flour area ina seeds nene okoro ni area marenda paint na lubricants ni the stock area ina stock nene era depend with what you want to achieve. Ni kuri bururi umwe ungitwera ukutete mathondekaga indo na industrial hemp thinoria wa hotogerera Zambia, Malawi, South Africa megire legalize marijuana. Legalize marijuana makarehe uhoro wa licensing. Ru itonga iria mena beshari magekira license ate kuhanda ina goro. Ko aria mena besha to gure no mako benefit. Ithe tokiga tweheria uhoro wa ino ya urevi tondu ni irehaga controls. Tuhanda area ona avocado ni ireyo ore avocado si yago kegitirari oneno ri ikuyo nigetha mundu akendie thondeke nguo we wegitire uguo. Ko bururi aria angi ni gwathoma mistakes ciao ni licensing ikahingirira nduja no tugire ino ni tari ya fangi neta go katani jira andu industrial hemp na githwegi to katani fangi katani ino ri when ore ukwandika watchman ndikaiyo ore avocado ciaku ciago but they are not structured matengereire licensing na niramashokia thutha so we learn from their mistakes to improve it. Asante sana Justina Direro, a very awesome panel rocine rwamo. They say hi to those educated guests nima githomo guku niko na nimwagenia kujira 82% ni ya Kenya ria thomo na hari message gutumirwo niyo ndiretha ni nyingi muno ndio ndumugeithia Grace Mathu watu wengi akina Dorcas othe how tucoke hau kidogo twethe kihoni ha munjiri 82% ya andu mathomete na ni wega ndake na kuigua andu ni athomu Kenya no ni hari mundu kundumire message ena guoya ha turaririo horo wa innovations ni njuri ngiona mwana igua andu thiini wa society mundu kauga goia kuoneana kioneki giki kiyo ni andu mena mbeca na mena icoka make perfect ni njurire buku timetaratara no ni njigua karugano kandu mathondekire mitambo ya gutuma mbeca ciana cia university
no athi kwanirira kioneki kiu gikoyo ni andu gikahurio. We have people mathondekete apps cia thimu, ungienda gas ni gwaku nyumba, ungienda gitunguru, yani kila kitu ina happen hapa. No kona andu aya ri gukamauti na gukunja koragwo kiu auga tungika ati tungima protect ati atwambiririe nawe muthii kwena watho urama protect na kahinda gaka tiko karia M-Pesa yokire watho ni uthondeketwo wega koguo andu matiagiriirwo gwitigira na ningi wiyurio ugukorwo wina kioneki na wage ukihuthira giteithia andu tondu ni uretigira ni gikuyu ugukorwo hana guteithia ugukorwo hana kwi rugano rukoragwo ri Bibilia-ini uria wari na talent agithia kimihitha tondu master ni mundu wiyendete amen muthiora yes ni tutige gwitigira ati ndarehe idea yakwa ri ni kuyu yes kwina watho na ungihuthira mitaratara iria iho ri you will reap from your idea. Is it the Competition Act? Kana nere kwa watho ucio? Kwi copyright. Ni ekirwo amendments. Koguo kahinda gaka ndihana uria yahanaga tene. Koguo andu ni matige gwitigira. You will reap your sweat. Yeah. Ni undu ingi encourage. Nigetha andu twikaga harambe twathie thukuru itu kuria twathomeire twake rangi tuteithie ciana iria ingi. Undu uyu ungianjiriria thukuru uria njugire ati thukuru ino ni yathie ku Science Congress na idea ni mafando ona tugithoma tuthamirie indo up to date contract management protect yourself to maundu mothe makome contract ini tugitoma githomo giko ki reality ati ri wewe wina idea wathomeire ku maybe primary wherever wewe wina idea yo ona no tukiwe tugwe protect ri tutikihithanie na thukuru andu wetagwo harambe ati okay urute na mbeca icio ri tukiwe atiriri some of my returns oko ni 10% ile teithagia thukuru no ndathome kore hakiri ici ndaoneire so if we hide ourselves in institutions for example na rima shama corona psych weka ati mugateithio as an institution no ndungugore muthiora ndimunyite baru tiga kuhitha idea yaku ona ni njaragia atoko mahota kuiya no riri reke maiye no matige implement oria nie uhoro ucio wi ngoro-ini koguo ni tumenye ati contracts no cio protected na also hide yourselves in schools mukanyitanira na andu ingi nigetha aria mungihota guthii hamwe aria mungikorwo na mugambo ndio ndimugeithie muno Sami arauga kama Samba ilikosea vile Ruto anashinda alishinda shida ni kufungua server siko wapi kama ni ukweli ni horo ria wothe twaririria arauga server no ikihingurwo no yuma horo wige direct no turariria niki James Peter akauga watu waungane waongee mambo ya uchaguzi ati maundu mau mangĩ mothe ni vipindi uhoro wigianga marauga uhoro wa ithurano niguo fatie gukombere Francis Mwakeria tutire na ihinda ria guko tukirikia na guthoma ici ciothe Robinson Kamoro kuuga ndimugeithie muno twagithika Esther Mwangi kabisa better wa mine eno ni yaku you are far much better than even Professor Wangari and Mother Karua. Humble. Keep up. Thank you. Muthirando ni marauria kana ugako githurano-ini mwibeu njithi thiini wa studio very vibrant ni ugako githurano-ini gai kana tungigakorwo na IBC itahana teno turari nayo ri then most likely asante ugakorwo kwina electoral justice so it's going to be worth the shot. Asante sana Justina nie ngai tukinyaniria ndiho ndiraugire wetha ABC ni yao kana ni yao reke mukenya urugamo wa mukenya wonekane avotera idea avotera new vision avotera vision ya ciana iria ingi koguo nie ni ngarugama menda kuiya maiye no at least ni gakorwo appreciate jikite undu umwe ucenjia meciria ma mukenya thengio muno hakiri izi ni akiri tupu Kenya rwajira mari 82 inyu ndiraigwa ta muri 99.9 ta DNA ya muhujio ri next station njega irahota nawe ukwenda uthie na mbere uguo ukoragia maciuria very unique questions nigetha tutige gutithagira tundu turia twatende uri ureka wega. Asante God bless you ndake na uko hamwe na inywe kanya ni kanyu mundu second 30 hari kaundu ringi ungienda kuongerera ku address kuri bururi kuri kuria mumite kanya ni kanyu twathere na Justin undu ngwenda kwira mukenya ni ati ithuĩ bata witu ni kiria turiaga daily bread itu tigana na utonga wore ungi ithuĩ twiyethere na tukwiyethera kwina thayo undu ngwira William
William Ruto na Mukenya thomere hau 207 marũaga na Kibaki amahe mkate nusu riu uria arũire amenya no kwa kunywerera etekire Raila mare mkate nusu no maisha it is the cycle we kondo no gukora. Thank you muno ebanga na homa na kahiũ hivyo haya asante Tukerekereria niĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe ũreciria gĩthomo gĩtirĩ na value ta ũrĩa kĩarĩ na value tene. Kahinda gaka nĩguo gĩthomo kĩna value even more. Harĩa ndĩ nĩ tondũ ndathire cukuru na kahinda karĩa gothe nyonete chance ya gũthoma nĩ hũthĩrĩte chance ĩyo. Koguo hangĩkorwo nĩ wonete chance ya gũthiĩ college kana university, please abodie cukuru. Gain that knowledge, it will come in handy. No experience is useless. Koguo nĩ tũthomei andũ aitũ. Thank you muno. Ndacokia ngatho nĩ tũgũthiĩ na mbere gwethana na inyuĩ nĩ ndona bũrũri ũyũ nĩ ũkũhona tondũ nĩ mũraũrũnga icũrĩ na kinyĩranio hau. Asante sana manager wa maĩ mũteti mũtongoria ngatha ya rũrĩrĩ nderwa atukanĩtie atongoria rĩrĩa ndakĩgweta hau thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩyo na nĩma nĩ amatukanĩtie thiĩ na mbere na gũcangarara na njata yaku ndũkanatunyũkithio nĩ mũndũ wĩna kĩoneki kĩnene na ningĩ twĩna Mũthiora Kariara Jaba ndongoria bũrũri-inĩ wa Kenya visionarist nĩguo metagwo na gĩthũngũ Visionary, yes. Yes, mũndũ wĩna kĩoneki kĩnene aya nĩ manakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩnene mũno makĩria nĩ makinyire kinya hau hothe na nĩ mũkaga matuonia cioneki iria marĩ nacio manifesto-inĩ tugaciunanĩra ciothe kĩrĩa kĩngĩ gĩtũteithia tugakorwo tukiunanĩra njũng'wa nĩ ngatho mũno makĩria Mũthiora na Justina kinyĩranio hau Ngai amũrathime na akĩmũmenyagĩrĩre. Niĩ nani hau nĩho ngwĩkĩrĩra gaturumo ikereka rĩrĩ nĩngũkorwo ngĩcokereria o tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Igagũrĩro cihandĩte wega thaa 3 ĩkahĩtũkia ndagĩka 15 tabarĩra nĩ Igagũrĩro na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu. Kuhagira riko na kuihura nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema. Hihi nĩũĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoto kĩa mwĩkũĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathi makoragana na nĩkĩo marathiĩ nginya makoraga ciana ici. Ũrĩhĩte nyũmba rĩ wĩna freedom ya gwĩka maũndũ mothe tondũ nyũmba ĩyo nĩ yaku nĩ ũrĩhĩte. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa Itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Did you know that 17 women die every day in Kenya during a childbirth? We lose about 39,000 newborns due to preventable conditions like malaria, neonatal sepsis, as well as diarrheal diseases. And guess what? These deaths of mothers and newborns, they are both preventable. Toto Care Box is an organization that's extremely passionate about reducing maternal and newborn deaths using a simple box, a simple public health initiative that is a box, and life-saving education. Today we are at St. John's Hospital here in Githurai,
We're here in conjunction with Total Care Box. Mimi ya leo kwanza ni kushukuru Roto Foundation wakiwa pamoja na Total Care kwa sababu ya kuangalia mama wetu. I really feel very honored by Lotto because I never even thought anybody could think about us, you know, the way you have done. And thank you very much. Lucy, we just want to tell you from Lotto that you're one of our first Shuja. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata ma gikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubashirire. Na riu nituruguritie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma muingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega cia rami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe buroti ya muigana wa eithaneka na shiringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 7122215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3, kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Nĩ ngatho na ngagicokia ngatho muno nĩ guthie na mbere kwaraniria hamwe na niĩ tabarĩra ya Igaguriro ikereka rĩa muthia nĩ gukorwo hamwe na ithuĩ muthenya ũyũ kĩrĩ mwerũ thĩinĩ wa mweri wa kanana, na twethie na mbere na gwicokia ngatho tuma na Justina Wamai oro hamwe na Muthiora Kariera ikerekania rĩa kumurika bũrũri, na rĩu mothe makĩragwo mothe nĩ maitũ, koguo no nginya ithuĩ tũgĩtheremere mĩena yothe. Muthingi TV tũrĩ kĩhumo gĩa gũtherema, na koguo nĩ kuga tuko bampa kwa bampa gutigĩrĩra maũndũ mothe nĩ twamahĩmbĩria meikarĩre mĩrĩre, maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ macio mothe, ona kinyagia ũthundũri, ona kinyagia ũhũri wa biacara, ona maũndũ marĩa mothe magĩtũkonia. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyunanĩire njũng'wa na ngatha ĩmwe ndongoria ĩgatigĩrĩra nĩ yatũbundithia maũndũ, ona ĩgatũmũrĩkĩra mbica ĩkĩgĩmainie na hihi mĩtaratara ĩmwe ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgathĩka hĩndĩ ĩrĩa twagĩthiĩ kũrika na tũkagũra mũgũnda. Koguo nĩtũkorwo tũkĩaranĩria na ngatha ĩno akuma kũrĩa Landway Properties Limited, na nĩtũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ. No nĩ ngatho inyuothe mũranyandĩkĩra ndũmĩrĩri, inyuothe ngagĩcokia ngatho mũno mũno makĩria. Reke twambe twamũkĩre mĩtaratara ĩno, na niĩ no wega ngorwo ngĩgĩkugĩra ũhoro tondũ ndigũkorwo ngĩcokereria haha, tũthiĩ mwena ũrĩa ngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthagathaga mohoro na tũmamũrĩke na tũmamenye, tũtigĩre nĩ twamathagathanga nĩ ũndũ wa thaa 7 cia mĩaraho. Nĩ ngatho mũno makĩria niĩ ndamwendithĩria muthenya mũrathime handũ-inĩ harĩa othe tũharĩrĩirie tabarĩra ici. Ngai wa muoyo mũrathima, tũcemanie muthenya wa rũciũ wa Wednesday nĩ tarĩki 1. Ngai wa muoyo atindani hamwe na inyuĩ, no gwa kahinda gaka ke tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩno nĩ ĩrĩkũ yo nĩkĩ gĩkĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ kũrĩa kũrika na kinyagia gũthiĩ kuona nĩkĩ gĩkĩ tũragũra makĩria tũkĩmũrĩka sekta-inĩ ya mĩgũnda.
Muthingi TV ngagucokeria ngatho ni guthie na mbere na gukorwo hamwe na ithuĩ gĩkĩ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu ngĩkũnyita ũgeni na ngauga asanti sana na ũratwamũkĩra ĩmwe kuma mwena wa Rũirũ thiũrũrũkĩte kũndũ gũtiganĩte ngĩcarania na ngatha ĩno nĩ tondũ nĩ ngatha ĩũhĩgĩrĩire maũndũ maingĩ ĩrĩ ũtongoria-inĩ tũkũmũrĩka maũndũ matiganĩte na nĩkĩo tũranyitanĩra nake kũndũ gũgwĩtwo Biashara House Rũirũ tiũngĩ nĩ Esther Waithiegeni na gĩtũmi gĩa kũmwetha nĩ tondũ ndĩrenda twarĩrĩrie ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩikũrũkania nayo ona kinyagia tũrĩa tũrĩkĩra gaturumo ndereti ĩgiĩ utongoria na tukoragwo na ikereka rĩa kũrũnga ithegenjwa. Karibu sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya Igaguriro na ngũnyite ũgeni mũno makĩria. Karibu sana. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Esther Waithiegeni o toguo wauga. Nĩguo. Kuma mwena wa Rũirũ. Na niĩ ndĩ gũkũ nĩ mwĩka wega nĩ kũnjerera na kũnjetha na niĩ nĩ ndoneka nĩ tondũ nĩ ndĩrenda tũrute wĩra na inyuĩ na twĩke maũndũ manene mũno tũteithie andũ. Nĩguo. Ĩgithĩ mũthako ũrĩa nguonaga kũrĩa ũkĩarĩria atumia ũkĩhang'ania na thũgũrĩ ya wendia wa mĩgũnda rĩu ndona ũguo nĩguo biũ. Nĩguo kũrĩ ũguo nĩ niĩ ũcio na nĩ niĩ nyendete kũingĩra mũno na atumia na makĩria kũmomĩrĩria na kũmonithia atĩrĩrĩ no tũthiĩ kũnena nene. Nĩma. Haya tũkĩmũrĩka ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmĩtabania hamwe nawe tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngatha ndongoria makĩria cia kĩrĩu na ningĩ tũkĩrora ũtongoria wa atumia ũrĩa wĩyũkĩtio kũrĩ andũ na macio mothe. Tũtarĩrie wĩkaga atĩa Esther? Niĩ ũtongoria wakwa reke njuge nyendagia mĩgũnda ũrĩa njĩkaga nĩ nyendagia mĩgũnda na nĩ ngoretwo nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩno nĩ tondũ na nĩ ndonire atĩrĩrĩ atumia na ithuĩ nĩ tũtigirwo na thutha mũno na tũkona wĩra ũcio no ũrutirwo nĩ athuri no rĩu na ithuĩ rĩrĩa twa chip in rĩ tũgakiuga wĩra ũyũ no ũrutĩke na nĩ ndongoragia nĩ ngoragwo na kanitha-inĩ na ciama cia atumia nĩ thiaga kũmarĩria kũmonithia atĩ we can do it. Nĩguo. Asanti sana tũgũthiĩ tũikũrũkanĩtie ũguo tũkapenya tũkaingĩra mĩciĩ kanitha-inĩ nĩ tondũ wĩ ngatha ndongoria hatarĩ ũndũ ta nganja. Wambirie reka rũgano gaku tondũ nĩ mũguo wauga nĩ kũrĩ mawĩra rĩngĩ monekaga ta matongoragio no athuri rĩngĩ gũkorwo wĩ CEO ta taitũ ũyũ rĩu wagweta icio ti taitũ tũngĩagwetire mĩaka ya na hau kabere. Wambirie ha? Reke njuge ona nĩ no karũgendo nyambĩtie ũkiuga nĩ gũtuĩka CEO no arũgama rĩ o kũrĩ o karũgendo thiĩte no na niĩ ngauga atĩ karũgendo-inĩ kau rĩ harĩ o challenges iria ngereire na twita mutumia rĩ challenges icio wathi warũgama rĩ nĩ ũhotaga gũteithia ũcio wĩ thutha nĩ tondũ thingi nĩ ũgũthio ũkagũithio kakũiguĩka mũndũ akaigua point ya mutumia ũcio na ndĩraruta wĩra no tondũ nĩ mutumia rĩ yaga kũiyũkio rĩu ngĩkinya hau nginyĩte rĩ ndio matĩna ngereire na nĩmo macio thiaga ngĩtaraga atumia ngameraga atĩrĩrĩ ona wahũthio rũgama ũmũthĩ wahũthio rũciũ rĩ nĩ mũthenya ũngĩ tondũ ndũngĩhanana na wa ũmũthĩ. Ĩni werereirwo Nairobi no kweli nĩ ũhutĩtie gĩcagi nyumĩte gĩcagi niĩ nyumĩte gĩcagi ona primary level yakwa yothe thomeire gĩcagi so nĩ njũĩ ũgĩkinya class 5 rĩ wĩ gĩcagi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya ũrĩa irugagwo nĩ wagĩrĩirwo gũkũmenya atĩrĩrĩ nĩ njũĩ gũkama ũguo wambagĩrĩria kuma harĩa woka wakinya town rĩ naguo ka adapt kũringana ũrĩa waũkora so life ya gĩcagi nĩ njikarĩte na ndereirwo gĩcagi ngacoka rĩu ngagĩũka na gũkũ wĩra na gĩthomo. Koguo CEO ũrĩa ndĩraria nake na ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũngĩ neo ng'ombe na akame nathiĩ atuĩre na athiĩ agĩre ngũu gĩthaka. Perfect. Thank you mũno tondũ nĩ wanyingĩria harĩ kĩũria kĩrĩa ngwenda kũũria ũhoro wĩgiĩ kũbalance mawĩra uga wĩ CEO wĩ mũtongoria thĩinĩ wa kanitha thĩinĩ wa society nĩ mũndũ ũrakĩũrio ciũria nyingĩ no ona mũtongoria ũhotaga atĩa gũkũ maũndũ macio mothe? Namo maũndũ maya rĩ ti gũthoma ũthomaga nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ waku ũkona harĩa nĩ ndona ta hagwa na ndingĩenda hagwe ta rĩu kanitha-inĩ rĩ nĩ ngoragwo ndĩ active mwena wĩgiĩ ushering ona ndiendete kũhunjia ta kũ ushering tondũ ushering rĩ nĩ kũaca andũ arĩa othe maraingĩra that smile will make them at least ona Sunday ndatĩra reke thiĩ nyone smile ĩrĩa nyingĩre kanitha-inĩ na mũndũ ũrĩa
okire na ngoro egwite ri ni umurage niki umuthi you are so doomed uko umuthi urakarite uguo niki na tondu ni wamwariri uguo waria na ngoro njega ri aiguaga uma kanitha okia kwaririe akuria atiriri ni ndiragerera 1 and 2 na ukamwira ati kau ni kaundu kanini I've been there na ni ndaumire riu ugathio mariri wathi ciama-ini ri atumia ni mendete muno kuiga tubeca turia marona ni mendete gutucokaniriria hamwe rimwe ni marigaga uria megwika naho hau nani ndathie ndamathomithia uhoro wa gucokaniria mbeca icio ri ni ndimonithagia ningi uhoro wa kuigithia migunda-ini tondu nani ndi industry-ini ri ya kuigithia migunda-ini riu tuthia tunyitithanitie mothe mundu ugwite ngoro mundu ukuite ngoro na muturire tukamuonithia wi wa there na ni tumite ni turathi tumite ni tondu wa kwiitikira uru ni gutindikwo nawe witindikio gwe kana omenwo nawe wimene ucio rigu niguo ukorwo mutino muingi yes yani we asha kanitha-ini ni ndi asha na ukahota atari kuria ni ta kunyita ranyita ndogeni yes softly very softly no guku wakinya mwena wa boss ni kuheana uraheana mwerekera no nginya umenye gu control maundu maya no nginya umenye haria hathekagwo haria heanagwo haria ngoro ya kiande gia kuririra na haria hakutholize no nginya uhote kumonita maundu macio mothe niguo nawe ukaingirana na maundu maria urakorana namo ningi society uri ehana we learn day by day umuthi ndekwo uguo so rucio ndigacokerwo niguo ndigekwo uguo so ugathi uthomete uthio tupenyete nginya ugatwika mundu at least ni arugama njitikiria nyingire thiini wa schedule yaku tondu riu ni tukinyitanire nawe itagukupenya itagukuingira muno muturire-ini waku tondu ha tuteithie atumia ringi aria marituhirwo ni miturire mundu rageria ku balance na ona atumia riu ni maumire nyumba ni marathukuma ukiraga thaa cigana ututware through ga schedule gaku ni wokira ukira thaa cigana reke njuge nie ni njukiraga o tene tondu ni I trust in prayers tondu gutari na mahoya nakuo ri gutiri njira so nie ndakoma reke njuge ngomaga thaa igiri niguo hote gukira thaa thita ni ngoragwo na ihinda ria kuhoya ngacoka ngokira thaa kenda ndokira thaa kenda ri ndicokaga toro tondu mathaa ma thaa kenda nguhoya nginya thaa 10 ndikore ngi prepare ciana guthie thukuru na kumokiria tondu nacio ciana ciukiraga tene kama prepare guthie thukuru so by 6:30 ni ngoragwo nyumite nyumba guka kwihariria ni tondu wa wabici na kuhaririria maundu ma wiki yo mostly on Monday ni nyendete Monday ngoka tene muno niguo hariririe wiki iyo na ndiendaga maundu maroka makaingirana undu itekwibangite ni nyendaga guthie na program niguo nani ngahota gukinyira nginya andu acio ndakwira ni Thursday tukamiti Thursday niguo maundu mothe ngathie nyingiranitie mothe na ngahota guguthikiriria na ngakuhe ihinda tondu kuri ona andu magoraga nginya wabici nguka kunjira ndirenda undaririe unanona ni ndirenda gwika uguo wikaga no ringi tondu nawe ringi nduri undu-ini ucio ri kwaria nawe ni ngumenya ungifita yes wow nitokena ni kuigua schedule yaku na nitwagicokia ngatho tondu ti andu othe makihingukaga uria muno magikaga andu ni mehithanagia muno makiria no kiuria ni giki nuona uria gukoretwo kuhana economically bururi haria turaumire ugakora kuri ona mathina ta macio na ngarigwo atongoria aitu bosses aitu directors aitu CEO na director tawe wa kambuni ya Landway endia njoru amegondwa tondu ithu twethanaga na andu ama na waragania ni mukoragwo na mathina ta mau maria o mundu othe boss ni agaga 10 ni ciagaga na nikio twirana tugaga atiriri hindi ria wi muturire-ini uyu ri woyaga undu uria woka tondu riu ingiuga thirikari gutire wira na gutire mbeca ri na nie njuke ndirire andu akwa wira ri hau nani ni ndagwa no nginya ndugame strong o uguo ndiretwo CEO no nginya ngoro ndi strong ona ngikorwo challenges ni nyingi ni tuthiana tukaga no ndungionia iretu akua wira kana andu akua wira umere atiriri riu no muinukire tutikuruta wira tondu riu bururi ni waga mbeca kana kiganda ni kiagwa riu kire twika ni kumomiriria na ona wagerera challenges icio ndungiaga cia kumerera ukameraga atiri ona rucio no tukona ni tondu tari uguo gwikarite kwaria ma ni kuritu kwi mundu wothe no riu kiu ngai aratuhe kinini ri kiu nikio turigayanaga yes thank you muno makiria tucoke horo-ini wigie ngatha ici ndongoria iria twathie na mbere na kwaririria muthenya wa umuthi ririkana twina Esther Waithiegeni director wa Landway Investments Limited twi guku mwena wa Ruiru na nikuo turathie na mbere na kwaririria nyumba-ini ya biashara house gorofa ni ya gatatu haya atumia ni rona ni twako tuga hau kabere uria matekaga mawira mamwe na riu ni hakinyete handu makayukia mawira mamwe ni urathi ugakora ikanga ni mutumia mechanics
maundu we maingi ni maingiriire atumia ni rona tare bururi urakura kana tungiuga atia ni ndirona ni bururi urakura tondu ona riria mwi nyumba uyu akauma agathia getha nake uyu agathia getha ri mwacemania hwaini ri uria ni ahuthirwo tondu tene tuoi muthuri ni wagirwo guthi gwetha aturehere ithu twita atumia no riu ri ndauma na muthuri wakwa uma ri twacemania hwaini ri uritu uria ungimuonire aumire iki ri ni tukaga tugacombine uguo gutiri hindi turi ona uritu ucio muingi no tukomire atumia magutare maugereke tuthie twetherwo tugaga atiriri keba tumeja tuthi tuone uria kuhana tondu mundu ucio aratwika agathia agatwika nginya makangari ni kuona arona uria kuria riri akona aca ici ararehe itiraigana so I better go out ndathie nani kiria ndona ri twoka ri ona ndona mboga ri mutu ni ihuririe so tugateithania na muturire ni uhuthaga na then ri tutire igota atumia ti agota ni methukumire onao niguo at least tuteithanie muturire uhuthe niguo kuri ringi mundu we hari uratwirorera ageciria nigetha ko we mutumia ngatha teno iratwariria muthenya wa umuthi no nginya akwa hari mundu wa munyitire guoko akimugucia riu ni yokoragwo ari mentality ya andu aingi kana ugakwa wakorire gabara gathondeketwo we no kuharuruka waharurukire uguo niguo maita maingi atumia makinyaga hari iguru kana no nginya wenjere kuringana na uria aca kire kiega ni riri kuri aria makinyita guoko nacio kunyitwo guoko makiria ri tondu ti undu atindikana naguo ri tuge ti undu akorwo wi thiini wake ri ni kunyitwa nyitwo guoko ucio so mundu ucio ri na mundu uria we yambiriirie ri andu acio ni andu eri tofauti niguo ndauga atiriri uma onawe ambiriria from somewhere like I have my friend ndamwiririe atiriri handu ha uikare haha weterere kiria kirirehwo o muthenya uroko kunjira andigira igana andigira do you know onawe no utige igana riu no utigire house help waku utete kwiyandikira nginya mwiritu wa wira we ukehera wira ucio wa nyumba ukauma ugathi gwetha utige go complain uhoro wa igana riri you can look for 1500 utinangie meroni uciikire bucket and you move iyo ni biashara njega you start from somewhere no ri weterera igana riri gutire hindi ikaigana in fact uguturo complainaga ndirareherwo igana but you are not wewe nduri kiwete umaja niguo uthi ugathukumeta andu aria angi na mawira meku na tutiagirwo ni gucagura wira uria wone kareke turute marathi magathi nginya koroga as long as you have something tondu hau koroga ini ni ugucemania na mundu ungi akwire we wikaga ati njikaga u no nguhe kaundu kangi uguo no waikara nyumba ri gutiri hindi ugacemania na destiny helper yes okay kinya mundu wikaine bururi wa Kenya hari kwendia migunda wita director some of the challenges kana moritu maria uhitukiire ungigakinya na ni maria ni common kuri atumia aria angi mari position ni ta ciaku ni mariku reke njuge muno ni kuhuthio challenges icio nicio tuhitukanaga nacio like riu ngiuma haha thie kugura mugunda he muthuri mutangi ikarathi nake mugurane mugunda na he tribe fulani matiguranaga migunda na atumia so ni gukwira thiuke na muthuri na riu tondu we ni we hau ri ndungigithi kuhaya mundu niguo muke mugurane mugunda you just leave it riu ukonaga ugacoka ngoro yaku ithi tondu ona we uma na uhoti wa kugura no ni admin akuguithia theigwa matingigurana na mutumia tondu wakozile enzi za mutumia ndari undu angika na ndari undu angihotera those are the challenges tukoranaga nacio na ringi challenges ingi ni gukorwo kwa gwitikirika mutumia kwa gwitikirika na ithu twa gwitikirika tukeira na tugacoka the makiria riu nie njiguaga atiriri wona we ona wa challenge atia rugama ugia atiriri nda challenge ni undu wa undu uyu no ngwika tondu ngoro yakwa ni irenda no waringwo ugwe ugutura ugwite nie ni ndirenda atumia turugame twiigwe ona weru atia ona waringwo just try to stand up again yes thank you tondu challenges no nyingi sorry asante hari hindi matuko-ini ma Kenya kwari na mathina mariho no ni back then na ndikiwe mahitukia watho wariho na magikira mikana mehiu ndio kohoro cio ni wacenjirie na ni mathina magomagera atumia muno ma sexual harassment mawira-ini ni urona hihi ta twakinyire handu tugitikia atumia ati ndungimwona ta a sexual object ni tukinyete hau ni ndona ni tukinyete hau tondu na watumia ni meitikirite na ku respect wira uria uraruta tondu ta riu nie ndathi ndacemania na CEO ungi mundu rumerenge hihi ni ndirenda njikire undu angigeria gucoka in that point ndona agua de mundu weak muno makiria so ona kaba biashara yo ndimitige then reke itutwe miri itu
ti ya kuhuthika niguo tuone wira reke tumitue atiriri nie ndi haha hetwo hakiri ni Ngai reke huthire mwiri wakwa kuringana uria na njira iria yagirire no ungituika hindi ciothe ndithiaga niguo heo wira ona kaboto uria tari wira no ndukaneane mwiri waku niguo wone wira no riu ni ndirona atumia ni meitikirite ni tondu ni ukuigwa mutumia kwa ciama-ini ndaugire wira ucio ndikuruta tondu wira wakwa ndungiuma mwiri riu ukakiona atumia ni meiguite na ni maretikira undu ucio ni umaingirite. Asante. Yes. Ego create time. Ni atia ukreataga time na ungihuthira we turakuhuthira guthondeka mbica nene ya atumia aria mari bunge aria mari utongoria-ini ma bishops aria atongoria we anene urugamirire ngofio ona we urugamirire wa mama wa soko we mutumia mutongoria tondu ndirageregia kuona ngona andu aingi muno ni mariganagirwo ringi nio enyewe kiria mena kio makahe muingi no makeriganirwo riu nani kiria njikaga about time yakwa na ringi ona family tondu no ukirute wira muingi ukariganirwo ni uri family ni go create time ugeturira time yaku na ningi wira undu ngithira you can work and work till you die riu ungia go create time ri ukuruta wira ugatengerania na andu uria marenda nawe ukeriganirwo riu nie ni hari wiki ni setete thiko igiri iria itakoragwo ngi-interfere muno na andu which is Wednesday na Saturday muno. Okay. Yes. Asante. Nigetha tuingire undu-ini uria wikaga njitikiria njuge tonda na kuona na aruti akwa wira mugikena na mugathaka hamwe na mukarianira nyama hende mwari kuria na nyuki mukenderia andu migunda tondu ningi murumagirira kinya kuria mwena wa social media na ni ndumagirira andu aria mararuta wira na kio getha ngamagucia kuu nao ngamarehe limelight ni tukariria muingi ngiona rapu iria iho ni kindu kiega ni muratheka nao ni murakena na ngiuria kiuria andu ya mwoka wa bici uhotaga atia gwikira karaini kau gaceke ka niturariraga nawe nyamaira na niturathekaga no umuthi no nginya wira urutwo na hathiaga atiriri ungienda mundu akuhingukire ngorori ungienda mundu agu trust aba uingire kiratu-ini giake angikorwo hihi ethiri ona we thiethi ndukamuonie we uria uthiete na mbere nake ni ararira ni uria maundu make makwamire so you better ona ba umuhe karugano gaku mwire ndari hau mukorwo revwe mwe ni kuhota kuhinguka na kwire kiria aragerera andu airetu akwa wira ri ingiaguthiania nao ri ndingimamenya muno ingiagwika uguo mareka tugathi tugathaka tukagia na ihinda riu ria ku open up ri itago team building tutingimenyana ukaina TikTok tukaina TikTok tondu na niru makona ati the other side of me tondu ni manju uyu ndungi wa fici tuma njari ndi mundu ungi ndigituraga na watho ndengeranitie na andu he hindi kinyaga tugakinya ihinda nao ni mahingukaga mundu ni ukuhingukira akakwira ukinyite hau atia ni ugukimuhe kajani kau tondu nake nuwona ni admire no ende gukorwo agitheka na no ende gukorwo hau ikarire giti-ini kiu ukiheana mawatho niguo haya turuge riu mwena uria ungi maundu maria wikaga auga wi thiini wa thuguri ya kwendia migunda na maundu macio mothe gukorwo wi haria top cream iria i haria iguru ri na wamenya ino ni thoko ringi ingikorwo iri ona munju ni gutikire otho kwetagaga muguruki uhotete atia kuri main otheri na waragania na nie ni wega ni kiuria kiu ni kiega kiria njikaga ri ni kwaga gutengera njugaga kahora kari indo riu ona kabathi kahora na nginye angikorwo hihi turi aingi muno industry no ya real estate turi aingi muno makiria ogikorwo ni uraigwa cio ni marehota kwendia ikata 10 per month na we ringi hihi wendia ikemwe ugerie gutengerania nao ndu uria mekaga riu ona kaba ungigithie na ikinya riaku no kinye gukira gutengera no nie ni thiaga kahora ngamera kaba tuthie kahora na tukinye ona gikutu kwendio ikewe mwe tumike na turikie andu acio tumoca uti na turikanie nao reke magacokaga guka gutwira ni wega reke magacokaga magiturehera andu angi no tutigatengere mokage bara wa bici so slow but sure niguo tukigakinya ni gwethana na Esther Waithiegeni ni director witu gwetwo na no producer Benjamin Warugwanjirie tugwetha mutumia ngatha ikindirikete no tongoria-ini ta Wangari wa Maathai na kiuri kiu gingi no wega kumenya hihi role model waku ni uriku tondu wendagia migunda kanitha-ini wi aca wi mutumia urarera ciana wi maundu-ini maingi ni hoyagwo kirira ano no gitara andu kinya aria maraingira thiini wa industry ya kwendia migunda no ugiuga
nĩ role model waku? Reke njuge the role model wakwa uria njiguaga nĩ strong woman na nĩ Catherine Kasavuri. Catherine Kasavuri. I used to love that lady so much na ndaiguaga kumukopi nginya ndi thukuru. Ndaiguaga ona niĩ nyonekane hau aroneka na courage iyo akoragwo nayo na ku face the challenges. So nĩ ndonaga mũndũ strong na nĩ ndathianga mũkobia tondũ nderaga my brother njoya na kĩbũyũ kanjo ũguo na ngĩkorwo ndiatwĩkire ũũ ndĩrĩ nĩ ingĩarĩ ona niĩ nĩ ingĩatwĩkĩte journalist kwaria ndũngĩtigĩra kamera ici na nĩ ithano no nĩ ndaiguaga ndĩ so much encouraged tondũ nake mũtumia ũcio twambanĩrĩirie nake tene tũrĩ o twana na twakũra tũkĩmuonaga so she is my role model. Okay, wow. Ingĩenda kũrũa haro nginya ndĩkie take no tigia legacy onawe. Exactly. Na nĩkĩ kĩu gĩgũtũmĩte ũkinye hau nĩkĩ wiguaga gĩkũmotivate every time urenda gũthiĩ na mbere ũkaroka kwendia mĩgũnda tondũ mĩgũnda tiguo cumbĩ ũhũthagĩrwo o mũthenya na ti thogithi atarũka atĩ nĩkĩ kĩu gĩtũmaga ona kĩgũragwo etakũgũrwo ona kwegucia thoko ũkaigua no ũraroka kĩndũ gĩothe wĩra ũrĩa wothe ũraruta nĩ wendaga patient tondũ ũngĩaga patient na wĩra ũrĩigaga ũkahinga so wĩra wothe wendaga patient nĩguo ũkaweterera ũkona nĩ ndĩrathiĩ wega then na gũthikĩrĩria ona wathikĩrĩria ũgathikĩrĩria acio ũngĩ ũkaigua we are doing this so kũmĩrĩria na patient ni yendaga wĩra-inĩ or every day ona waga kwani ũmũthĩ tomorrow will be better than today. Okay, yes, thank you muno tucoke tũrathiĩ tũkarora rĩu Esther rĩu twamũrora wega na nĩ twamũtaũka nĩ tũkĩ ũhoro-inĩ rĩu wa kwendia mĩgũnda Bosi ũyũ nĩ akũingĩra kũrĩa akĩonia andũ actual tondũ rĩu wendia wa mĩgũnda nayo no thũgũrũ ĩngĩ tofauti ũrĩa andũ marabatara actual kuona ũrĩa gũthiaga na mbere nĩ ũkona touch ĩyo na clients aku o ta ũrĩa rĩngĩ ũngĩ balance touch ĩyo na aruti a wĩra Joka kile kiu ndakiga wega. Ni wakiga wega na ndakenyita na ni nyendete muno. Ni nyendete muno ko deal na client yakwa personally. Ona gikorwo mareho ne marketers kana iretu wakwa ni nyendete muno. Tari tugithie ground. Ni nyendete guthie nao gamba kamariria ngaigua watu menyera kumako. Warifayo no. At least wakorwo waigirana nao ni urimenyaga hari urahitiria kana mwena uria wona ungi target muno makiria. So ni interactaga muno na client ona ni endapaga magakorwo niyo marahurira ingi gukira ginya ona aria mamarehire niguo ugitua kwariria ringi andu aria me thiini wa industry no ino raruta wira ni horo na andu moragira ni tondu ni urakora andu ni mambirie wega magakinya andu makora we ni ukoretwo na consistent iyo ni ha ari orona moragira gakinya ni makinya riu thuguri-ini ino moragira riri ni njugaga ni greedy ungikoroka wira-ini uyu ri no urigwa tondu wira uyu naguo wendaga atiriri o uria ngwirire kahora ndugatengere ringi no ukorwo no njuke ta riu uguo ndoka guku kwa TV ndoka ru kwambiria ku advertise uhoro wakwa na nyone andu aingi no kiria ndina kio ri ndingimahunia ni moka mari aingi na kire ndina kio ni kinini so what I opt to do ni kumoyo othe tondu ndirenda ndima lose ngamaiga nginya kundu itari na broti njiganu ringi nyuma na broti igana rimwe ndona andu 150 no dametiga ihangite rera-ini no ari igana ni ukona hindi ni yakinya ni aremirwo ni kuruta ino 50 amitware handu hangi tondu nayo tamaa ilimshika aremo ni gukorwo agicompensate andu ayo othe riu hau ni nyonaga greediness nayo ni rehaga wiro ni ucokaga thi undu ungi wa keri ni kuhimbiria migunda minene utari na hinya ugathi uka approach mwene mugunda ukamuhe ringi 10% kana ukamuhe kiria ukumuhe ukendia mugunda ukariganirwo ni mwene nake akagarurukira aya magurite riu wona ni akumaruta riu nawe ukigeria riu gucokia andu aya ku deal na mwene hau conflict iyo ri no urikoraga ona we ni wagwa no aremo ni kumahandle na andu megukira atano ndungihota kumahandle rĩu nĩ ũkũmahe ndoro na which is very wrong na nĩ ũru mũno na ndikiuĩ ka no ũkĩmĩiyũkia atĩ atumia nĩ thũ ya mũtumia andu niguo na kaundu kau ni magirwo ni gukeheria muno makiria tondu kiria na ithuĩ atumia makoro nakio ni uiru
Ndona Muthoni ndamuona na gakuo kegari, I'll try my level best ngie gakuo karia na mionere yakwa na ya Muthoni ndihanaine. So ngutura na uiru ucio ndi undu itangika njabe ndimweherie niguo ndigage kuona ni angirire muno makiria. Riu uyo uiru watumia niguo tumaga utwike tho yakwa na kiu ndi kindu kiuru muno tondu mundu we uiru akiritwo ni murogi. Asante. Haya twira riu nandwe riu twi biashara house Royal. Mundu urenda kugura mugunda arenda mundu genuine ithu tukimure genuine na kuriona kambuni ingi kuria ja genuine. Yes. Process ya kugura mugunda ikoragwo iriku tondu we wikarire giti kiu hare iguru no tutare na warari munene gukirore ni kiuga ndeta Muthoni. Nake Muthoni ni Okalandwe Investment Limited akienda kugura na ni mugeni muno ndari agura broti ingi ino niyo yake ya mbere na ithu tuku welcome guku wita mugeni we very green tukagutwara step to step nginya nawe urithike tondu undu wa mbere tukwamba tukuhe copy ya title wambe uthi wike search no mbere ya uthi wikite search ri twendaga first of all tugutware ground wathi wake niyo niyo ri uge guku ni ndakwenda twagiru no gugucokia wabici tugakuhe copy thi wike search kiu uronirio renda ri thi wike search ya twika ni athie through ri no proceed angikorwo ni uraigwa ndunaiganira he kindu gitagwo green card iyo no apply green card ya gukuhe history ya mugunda waumire kwi Muthoni ugiuka kuri ng'ania ugiuka kwi landwe agitinangia cia ugekora hau ru history iyo ni ukumiona green card ni na ndegiragio thirikari itu ni tuhete rutha rwa ku apply you know the history of the land. Thank you. Yes, yes. Na title tondu ndu mugaga title ni cio mugunda cia landwe guthiaga atia title ni cio mugunda na title ni njega no riu kiria ndirenda andu mambe manyite no horo wa title ri title tio mugunda tondu kiria kurathie riu ni urakora kwina ukora wikuo title no wamiona no ground tio magakuonio hari urenda hau urenda na ni wakenio ni hau ri hau ni ho kuneo no riri ugathie gwakari ukaumira mundu ungi akwire guku ti gwaku no riu nikio twiraga mundu ati ukiambiriria kugura ri ona area map it is most important wagura area map ri ni kuonithagia ati ri kia giki namba igiriri kweli ki haha na ni kia mendetwo ni thirikari so it's good title toyo ta ground muno niguo haya ni ciuria cirathi na mbere cicokagia na ni thengiu muno makiria tondu uguo niguo ugikoretwo process uko na andu aingi muno ni macenjanagirio title angi magekirwo double allocation mugunda muri andu eri na ni mugunda umwe na gwakona maundu macio mothe no ni utaraga mundu ni umaheaga consultation mundu ataragura ndio ku imagine mundu ana save to fesha twake ni matunda arendia agatucokaniriria na ningira industry ni atoy ni umuheaga mataro mau ni ndimuheaga tondu tuma haha twathie mugunda twambaga kugia na mucemanio wa dakika ta 5 tukama brief what you are supposed to do guku ni muoka guku ni matu nikuo turendia na tumire oroiro tuka matu guku matu ri mugunda uyu ni namba fulani na title yaguo nino na mundu uri ongenda gwika search ri tukumuhe copy as long as no arithikana kuria tukurehire na area map ri nino ungimienda ri tugukurutithiria photocopy tukwike atia tukunengere ni tukuheaga thiko ta 3 almost a week uthi wike due diligence yaku then you come back thank you alikiria kega muno kigi thogori-ini wa wendia wa migunda ni urakora tumia makirehanirira ngucanio na makiria ni hakinya ni muthuri wa mundu ni ahikia mutumia ungi ni ahikiririo ria wa mbere icio no wega tumiariririe tondu riu wingatha wi ndongoria na tena wi thogori-ini ya kwendia migunda ni maundu wonete guthiaga atia na kihonia ni kiriku macio ni maundu mana ngora tukagura muthuri akagura mugunda na ngamumenya na hindi yo marathie kuona ona tugithi site visit moka nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kinu wira ndiraga na guko ni
nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Hihi nĩũĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoto kĩa mwĩkũĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathi makoragana na nĩkĩo marathiĩ nginya no gakithie wira Nairobi ti kuraihu na kuo Juja family kundu gukigurana wake umuthi na kuturendia 900 yes na kada ni iragura kugura muno makiria statistic ironania meiguru athuri ni morire uguo nani ngakenera undu ucio na ngauyokia tondu na uria twamera maume gwethari seriously ni marauma na magetha na makeitikira ni muramati tondu nake mutumia no hinya akinjokerie kia giake ndikiendie ni hinya muno manyita ni manyita ni kuongerera ongagira no ti kwendia yes matu kithimani na Juja family iyo ni gikuritie guku Nairobi muno makiria ndio tukirikia ni tuhe namba cia thimu na hando cianyu na nigetha mundu ungikienda kinyagia mataro andu marenda kuingira industry ni mundu ukenda umunyite guoko o ta yule ungiawishia kasaburio na ya kunyite guoko exactly bururi wa Kenya ni gukoretwo no horo wigie to that gender makiria muno horo wa position Kenya iria ciotongoria kuria bunge-ini na ugakora bunge at least nigeretie muno ona gutuika ndio anikinyite wewe unaona bururi ni ndetu ya matua makwa we kuringana nawe ndona ta tukinyitie hau kuringana na turathie ri tutitigitwo riu muno thutha ni marageria thirikari itu ni geretie muno reke tuge tita hau tene riu ni mageria gutukokeria atumia ni maroneka ni aingi ona makiruta mjadala wao ri ni uraiguika tondu na thirikari ni tuoete no ndia ndakinya ni mwena uyu ningi makwendia migunda ndageria kuona mutumia we ukiria kwendia migunda ndirakiona no esara withie geni no ndageria gwiciria athuri ngakorona ta tano yes nere mukinyetie reke njuge industry no itu ya real estate ri turi wanini nao ni haria mundu ugitwo wira wa real estate ri ucio ni muritu na wagirwo kuona andu strong no riu ri no aca ti uguo tondu ona ni kuria nyumite ri dio uyu ni ngakinya haha no tondu wa kwitikia na kumenya atiriri me too I can do it na tutige kwiira gutiri mundu tangiruta wira uyu tondu ni wira urarutika na as long as we transparent nduraruta wira waku na ngungo no ukurugama thank you muno makiria wenda waririe muroreri witu atumia na tukiuga atumia tondu ni kuria athuri mekirite ngofia atumia magaga ciana amwe ringi makorire ndigano-ini no makora athuri onao ni mekirite ngofia cia atumia onao maririe na ukimere ringi kuria ukoragwo ona namba cia thimu macio mothe ni pattern shot kanya ni gaka thank you muno ni no nyende kwariria atumia tondu na ithu ni twiitikire niguo wira uyu tuurute twi hamwe na kwaga kwĩira kwaga kwĩmena kuona ati waciarirwo wi mutumia ni ta mathina waigĩrĩirwo maingĩ ukoneka ati duties ciaku no kurera twana apart kurera ciana tureraga ciana na tukaumanja na tugathii na tukaruta wira gutire wira tutangiruta na gutire wira mutumia agirwo ni gucagura twagirwo ni kuuruta tondu ona bunge mari okuona no maraturugamirira ma minister no maraturugamirira ona thirikari ni ndiramona ni borithi mari oku thiini so twagirwo ni kwiitikira na kuruta wira na tutikemene na kwihuthia nake muthuri ura wikirite ngofia cieri na ni ngauga atiriri muthuri ucio tondu ari o muthuri ne mutumia ri ngai witu no ari mwikaga maundu mega nake arugame
arugame biũ na ehande nĩ tondũ maũndũ maya mothe tũkũruta twĩ hamwe. Niĩ ngoragwo Ruiru, no njuge rĩu kũrĩa ngoragwo Ruiru Biashara House, third floor, ngoragwo na kambuni ya Landway Investment Limited na ndiraga na kwendia mĩgũnda, na nĩ thiaga ciama-inĩ, nĩ njĩtagwo ciama-inĩ cia atumia kũmarĩria, kũma encourage, na nginya ona wĩra wa kanitha nĩ ndutaga kũrĩa ngoragwo. Ngai amũrathime nĩ wega mũno makĩria. Ingĩkwĩra ũrecognize ngatha o ithatũ ũngĩrecognize itanahinga tabarĩra? No nĩ recognize tuge Wangari Maathai, she was a hero, nĩ arũgamire, na no nĩ recognize Catherine, o ũcio ndĩrauga nĩwe my role model. Tũna makorwo nĩ role model, mũtumia wothe rakwari sister, mũtumia wothe ũngĩigua rĩu ti role model. Ũrĩngĩamba kũ-recognize thaa ici nĩ mami. Above all, my mom nĩ arũĩte mbara nene mũno na ithuĩ agĩtũrera, so rĩu ũcio no ndĩmũnyitĩrĩre mũno makĩria, nake cũcũ nĩ anyitĩrĩire mũno hĩndĩ ndaremetwo gĩthomo gĩkahana ta kĩrathiĩ gĩkandidimia, but she stood with me. Haha nginyĩte ona niĩ nĩ ndĩmũrutagĩra ngobia ngauga nĩ wega, na rĩu ndingĩkĩriganĩrwo nĩ Muthoni nĩ tondũ kũrĩa ũranduta nĩ tũrathiĩ tũtwaranĩte na wĩ mũtumia ngatha. Thank you. Ona ngatha nĩkĩo twĩ haha na tũgagĩcokia ngatho nĩ kanya gaka. Yes. We wish you all the best. Thank you so much. Korwo ĩno theri mũthoko-inĩ. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu, ngacokia na inyuĩ kuma ũrĩa twambĩrĩirie kwa Benjamin oro hamwe na mũthikĩrĩria wake Mũrĩithi. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV, na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mĩthako, marebeta, nyĩmbo cia ũndũire.